Aikari aitora rea komo mwena wa mwenyo gesigo inekia buge gea theka. Nemakaire thirikari e mahonokie kuma e kinae area maraia burisi yao. Maga sideja na dhudosio maga kuanya mana gotigera mwene buri ruwa metue na madhagiro. Makiaria na adiki a mohoro, aikari acio ni maugete ati ihinda ini ria thiko nyinyi hituku. Ekinai aya ni mathijite buri ike kinya o inya na gutire ona umwe uri uraikio ngono. Ni maroria thirikari itume forithi itura-ini riu niguo kurua na wikinai wa mithemba yothe. Kwa maritwa njitagwo Joseph Musau kana no njite Gifuko. Mite itura ria Komo munyuga atuanyaga wadi. Uguo twina thina wa uici. Sokete mundu oha buri hari oha wikinya mathama ku horo rathi ugakora ni thinjirwo wakora mutu igiirwo hau nigetho kimenye ni thinjirwo buri oroha rucine o ta kawaida uria mundu oha buri ucoka gukinya mathama ku horo nigetho uinukie ugakora buri ni thinjirwo wakora ruwa hau uguire yu mathama muthenya no ithuwe turakiuma tugathi gugetha kamutu to kina ngaragu tugicoka buri ni thire buri ne jie kedo buri nya riu na nitwathie twa turagira thiga iroka irarora yatwa ni guthie guko mabusere ni ironya maire itari mahuri matina yetu sokeria riboti riu twina thina muingi muna twa lairo posti haha riri are hu thiga nginya dagike no riu no tu no tuhoe turorero mwena ucio James Gatamu ndungu yariirwo guko itura riri akomo munyu na huko kwenda ucio turagweta wa mburi iria cirathinjwo muthenya irathinjwo muthenya ugiukorwo ugakora ni yohorirwo ugakora mitwe na maguru hau na ruwa tutiramya kamarira mundu agakiende icio kana atia na wera thigari cikamwira ura ikumwira cigacoka igathii haha Komo shopping center ni harehetwo nihokite ni harena posti irakitwo ni aregire kurehwo thigari tu no twende anene aitu twambiriirie na MCA matutetere yakima na nigetha thigari cirehwo handu hau nigetha kindu kiiwo twakorwo twi hakuhi ni hakuhi undu mangigirika ihenya ihenya.